Acha tuende Ndima. Itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kangaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ kwa arĩmi ma macani kuma matinga matiganĩte kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga megũcemanĩtie vamwe na arũgamĩrĩri ma matinga mothe ma macani zoni ya gatano nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa megũkũra mũrĩmi kuma ũkombo-inĩ wa merĩ na mũrũri na makĩria macira marĩa mandĩkithĩtio magoti-inĩ nĩ arũgamĩrĩri arĩa marĩ bau kabere. Na inyuĩ twathurĩte mũgĩtũtware igoti-inĩ Jumatatũ twĩ hamwe nĩgetha mũtwĩre twamũthurĩte mũtũthitange kana twamũthurĩte nĩgetha mũtũnyarire. Gũtuĩkĩte twagĩa na kaũndũ no igoti-inĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra mbeca cianyu cihũthĩrwo rĩngĩ. Mwaka mũhĩtũku nĩguo thabarĩ ya kũbonokia mũrĩmi wa macani yambĩrĩirie na wa mbere warĩ kweberia arũgamĩrĩri arĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩu na arĩa mekũagĩrwo kungumia kĩgĩna kĩa arĩmi, ĩndĩ ona thutha wa kũingatwo wabici-inĩ mateng'erire igoti-inĩ nĩguo kũrũgamia itua rĩu. Twathurana mũthenya ũrĩa twathuranire kĩthurano gĩkĩ kũrĩa cukuru kĩranja nĩ mathire na mbere madirector acio makũrũ kũthingata madirector aya angĩ na kũmera ti director ciathurwo nĩ kamĩtĩ cia cukuru. Nĩ ũndũ ũrĩa warakaririe arĩmi ma macani kaunti-inĩ ĩno makĩĩhĩta matigwĩtĩkĩra mbeca ciao ibũthĩke magoti-inĩ rĩngĩ. Tũtiramũbatara, ũkai thutha witũ tũmuonie njĩra, gwakorwo ti ũguo tũtingĩendia majani na inyuĩ mũgĩtũtwarĩte igoti-inĩ. Nĩ kagwatuĩkire tigio guka arĩwa nĩ thĩna akĩrĩmaga majani, baba arĩwa nĩ thĩna akĩrĩmaga majani, na niĩ ndome njũke kũrĩwa nĩ thĩna ngĩrĩmaga majani, nĩ mũgwĩtĩkĩra? Arĩmi aya nĩ matarĩirie mĩtangĩko yao amu matikoretwo makĩamũkĩra mbeca ta ũrĩa kwagĩrĩire, makĩĩhĩta mũthĩ wa Jumatatũ ũrĩa cira ũyũ ũkathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Embu matigatua macani. On Monday hatutakuwa tunachuna majani, tutaenda huko Embu tukute Madam Ruse kwa sababu anatoa anasema ati sisi tukue maskini kila wakati tunachuna majani na mvua tunanyeshewa huko. Monday hatutachuna majani. Akorwo nĩ mũthenya ũyũ wa Jumatatũ twĩtĩkĩre kũthiĩ ithuothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaga gũgũtuithia majani, na akorwo gũtirĩ kĩndũ monete kĩthĩi gĩkĩ nĩ andũ atandatũ kĩthĩi ta gĩkĩ gĩa Kangaita, akorwo gũtirĩ kĩndũ monete kĩa majani rĩ, nĩ kĩĩ marabuatiria? Na kwa huu mkutano pia tunaamua hakuna mtu wa kuchuna chai atachuna chai kwa director yeyote. Maya mokĩte rĩrĩa arĩmi aya mandĩkĩire mũcirithania mũnene Martha Koome marũa makĩenda macira mothe ma macani maturanĩrwo nĩguo arĩmi arĩa matarĩ na uge mũnene matige kũhinyĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.